Mũthikĩrĩria reke tũkũnyite ũgeni o rĩngĩ kiumia gĩkĩ. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ na nĩ tũgũgũkaribithia tũthiĩ na mbere na wĩruti wa Bibilia mweri wa April, May na June mwaka ũyũ wa 2023. Tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa ndũmĩrĩri ithatũ ciumĩte igũrũ, three cosmic messages, na ĩno nĩ lesson ya 12 na kĩongo kĩayo nĩ rũri rwa Ngai na rũri rwa nyamũ, gĩcigo gĩa kerĩ. Rũri rwa Ngai na rũri rwa nyamũ, gĩcigo gĩa kerĩ. Ĩno nĩ lesson ĩrathomwo Juni 10 nginya Juni 16 nĩgetha ĩcoke yarĩrĩrio Thabatũ ya Juni 17 mwaka wa 2023. Ataũri na athomi aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. Tũcokie ngatho. Ngai witũ ũrĩa ũtũraga tene na tene, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo nĩ ũtũigĩte wega tũkahota gũcemania rĩngĩ kiumia gĩkĩ twĩrute kiugo gĩaku. Tũhe ũthikĩrĩria mwega na gũtaũkĩrwo, o mũndũ tũhe kĩndũ tũkuma nakĩo haha, ũgĩtũthagathaga nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku hingo ya kerĩ, ũtũtongorie o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega, ĩkorwo na ithuĩ o mũndũ harĩa arĩ tũtegũtaũkĩrwo nĩ lesson ĩno wega. Nĩ tũkwenda gũtuĩka arutwo ega a Jesũ, tũrute, ũtuonie twĩkage ũrĩa wendaga, tũteithie o mũndũ o mũndũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Lesson ya 12, Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 11 mweri wa Juni mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno kĩroiga Rũũri rwa Ngai na rũũri rwa nyamũ, gĩcigo gĩa kerĩ. Rũũri rwa Ngai na rũũri rwa nyamũ, gĩcigo gĩa kerĩ. Icigo cia kiumia gĩkĩ iria cigũcokerwo kaingĩ nĩ Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 6 na wa 14, Danieli 7 mũhari wa 25, Thesalonike wa kerĩ 2 mũhari wa 3 na wa 4, Gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 8, Gũcokerithia Maathani 11 mũhari wa 18, na Thama 20 mũhari wa 8 nginya wa 11. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 10. Mũndũ o wothe angĩkorwo nĩ wa gũtahwo, nĩegũtahwo athiĩ; mũndũ o wothe angĩkorwo nĩ wa kũũragwo na rũhiũ rwa njora-rĩ, ndarĩ hĩndĩ atakooragwo na rũhiũ. Ũguo nĩ kuonania atĩ andũ arĩa aamũre nĩ mabataire gũkirĩrĩria na marĩ na wĩtĩkio. Karine-inĩ ya 15 ũguo nĩ kuuga mĩaka gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1400 na 1500, mĩkuru ya Piedmont ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩa irĩma cia Alps cia Italy ya rũgongo rwa irathĩro (North), Northern Italy, ciarĩ mũciĩ kũrĩ andũ metagwo Waldenses, arĩa maatuĩte itua gũikara marĩ ehokeku harĩ ũtaũku wao wa Bibilia. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao kũrĩ Kristo nĩ maanyamarirũo mũno. Thĩinĩ wa mwaka wa 1488, andũ acio maatũũraga kũu mũkuru-inĩ wa Lois nĩ mookĩrĩirũo na ũũru mũingĩ mũno nĩ kanitha wa Roma na makĩũragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Kĩhinda kĩngĩ gĩa kũnyarirwo kwao gĩokire mwaka wa 1600 gũthiĩ na mbere, ĩyo nĩ karine ya 17, rĩrĩa mũnene wa Savoy atũmire mbũtũ ya thigari 8,000 kũrĩa Waldenses acio maikaraga na akĩra andũ a itũũra rĩu manyite ũgeni thigari cia mbũtũ yake mareke cikare mĩciĩ-inĩ yao. Andũ acio nĩ meetĩkĩrire, na ũcio warĩ mũbango wa kũhe thigari ũhoti wa gũkinyĩra andũ arĩa maanyariraga. Mweri wa Ĩpuro tarĩki 24, mwaka wa 1655, thaa 10 cia ũtukũ, mũtongoria wao nĩ aarutire watho thigari ciũrage andũ acio a Waldenses acio maamanyitĩte ũgeni. Riita rĩrĩ, Andũ arĩa moragirwo maarĩ andũ 4,000. Historĩ nĩ ĩcokagĩrũo kaingĩ. Ũrathi ũcio wĩgiĩ rũũri rwa nyamũ wonanagia ũrĩa njiarũa na njiarũa cia andũ ciananyamario hatarĩ gũtigithĩria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. O ta ũguo andũ maanyaririrũo mahinda mahĩtũku tene, itanya rĩa kũnyamario kũu nĩ matigithio gwĩtĩkia Ngai wa ma, marũmĩrĩre mũtaratara wa ũthathaiya ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ aregi uuge wa Ngai. O ta ũrĩa gũkoragwo kũhaana kuuma o tene, Ngai nĩ agaakorũo na andũ matakahootwo. Mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 11 mweri wa Juni, mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ nguraro ĩrĩa njũru. Nguraro ĩrĩa njũru. O ta ũrĩa tũthomete, hinya wa nyamũ ĩyo ya kũguũrĩrio 13 na 14 ĩrũgamĩrĩire mũtaratara wa thĩ yothe wa ũthathaiya wa maheeni. No nĩ harĩ na ũhoro makĩria. Kũguũrĩrio 13 mũhari wa gatano ĩkuuga atĩrĩrĩ, Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩo na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Thoma hamwe na niĩ Kũguũrĩrio 12 mũhari wa gatandatũ na wa 14. Mũhari wa gatandatũ ũkuuga atĩrĩrĩ, Mũndũ-wa-nja ũcio akĩũrĩra werũ-inĩ, handũ harĩa aathondekeirwo nĩ Ngai, harĩa aarĩ amenyererwo ihinda rĩa matukũ 1260. Mũhari wa 14. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nĩgeetha ombũke athiĩ werũ-inĩ handũ harĩa aathondekeirwo, harĩa aarĩ amenyererwo kwa ihinda, na kwa mahinda, na nuthu ya ihinda, harĩa atangĩakinyĩrirwo nĩ nyoka ĩyo. Rĩu nĩ tũthome Danieli mũgwanja mũhari wa 25. Nĩ akaaria ndeto cia gũcambia Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, na anyihĩrĩrie andũ ake arĩa atheru, o na agerie kũgarũra mahinda na mawatho marĩa matue. Nao andũ arĩa atheru nĩmakaneanwo moko-inĩ make kwa ihinda rĩmwe, na mahinda merĩ, na nuthu ya ihinda. Nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa wathani ũyũ warĩ ũtongorie ndini na hinya bũrũri wothe kũrĩa mĩaka magana maigana ũna mbere ĩyo andũ matarĩ na mũmathi ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio? Nyamũ ĩyo ĩgũthiĩ o na mbere kwa ihinda rĩũĩkaine ũrĩa rĩigana thĩinĩ wa historĩ, thĩinĩ wa ũrathi wa mahinda. Mũthenya ũmwe wa ũrathi ũtuagwo nĩ mwaka ũmwe. Thĩinĩ wa ndari 14 mũhari wa 34 tũthomaga atĩ mĩaka 40 o mwaka ũmwe ũrũgamĩrĩire mũthenya ũmwe wa mĩthenya 40 ĩrĩa mwathiganire bũrũri ũcio, mĩaka ĩyo nĩyo mũgaathĩnĩka nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũmenye ũũru wa gũũkĩrĩrwo nĩ niĩ. Ũgĩthoma ciugo icio, ũririkane kũhũthĩra ũtaaro wa Bibilia wa gũtara mũthenya ũmwe ta ihinda rĩa mwaka ũmwe. O rĩngĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 4 mũhari wa gatandatũ, Ngai augaga, Warĩkia gwĩka ũguo, ũcoke ũkome na mwena waku wa ũrĩo, ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa waganu wa andũ a Juda matukũ 40, o mũthenya ũrũgamĩrĩre mwaka ũmwe wa mĩaka ya ihera rĩao. Ũndũ ũyũ nĩ wonanĩtie maita maingĩ ũrĩa wagĩrĩire harĩ gũtaũra ũrathi wa mathaa ma Bibilia, ta tũgĩthoma ciumia 70 iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli, Danieli kenda mũhari wa 24 nginya 27. Danieli kenda mũhari wa 24 nginya 27 hekuuga, Atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku, na rĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgeetha hagĩe na ihinda rĩa kũniina ũmaramari, na rĩa gũtigana na mehia, na rĩa kũhoroheria waganu, nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe, nakĩo kĩoneki na ũrathi ciĩkĩrwo mũhũũri, nake Ũrĩa Mũtheru Mũno aitĩrĩrio maguta. Mũhari wa 25. Atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkĩrũo atĩrĩ, kuuma rĩrĩa gwatuirũo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcokererio na rĩakwo rĩngĩ, nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agooka-rĩ, nĩ gũkaagĩa na ciumia mũgwanja, na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩ rĩgaakwo rĩngĩ, hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro. no gũgaakorũo kũrĩ mahinda ma thĩna. Mũhari wa 26, Thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akooragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgooka thutha wake nĩ magathũkangia itũũra rĩu inene o na handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgooka ta mũiyũro wa maĩ. Nayo mbaara ĩgaathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩ gũtuĩtwo atĩ nĩ gũgaacoka gũkire ihooru. Mũhari wa 27 naguo ũkuuga atĩrĩrĩ, nĩ akaagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu, nĩ agaatũma magongona na maruta matige kũrutwo, na handũ hamo, mwena ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩ akarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thahu, o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgaakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Tũngĩtara ihinda rĩrĩa rĩgwetetwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5 rĩa mĩeri 42 na thikũ 30 harĩ mweri, nĩ tũkuona atĩ nĩ thikũ 1260 cia ũrathi kana mĩaka 1260. Karenda-inĩ cia tene, o mwaka warĩ na thikũ 360. Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5. Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩo na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Karine-inĩ ya kana, mũthamaki wa Roma wetagwo Constantine nĩ eetĩkĩririe Ũkristiano ũthiĩ na mbere ũthamaki-inĩ wake wothe. Rĩrĩa aathamirie taũni yake nene mwaka wa 330 nginya Byzantium nĩguo anyitithanie icigo cia mwena wa irathĩro na wa ithũĩro cia ũthamaki wake. Ũndũ ũcio nĩ watũmire Roma ĩtigwo ĩtarĩ na ũtongoria na Popu akĩihũria ithenya rĩu. Popu nĩ aatuĩkire mũtongoria mũnene wa ndini na to ndini iki, nĩ aatuĩkire mũteti mũnene gũkĩra arĩa angĩ othe thĩinĩ wa Rũraya guothe. Karine-inĩ ya gatano, mwaka wa 538, Justinian Mũthamaki wa Roma nĩ aaheire mũtongoria wa kanitha wa Roma wĩra wa kũrũĩrĩra wĩtĩkio. Kanitha wa mahinda ma gatagatĩ-inĩ (Medieval times) tene warĩ na hinya na ũgucĩrĩria mũnene kuuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798, o hamwe na kũnyarirũo kũũru kũrĩa kũgwetetwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa lesoni ĩno. Mũnene wa mbũtũ ya Napoleon wetagwo General Berthier nĩ aanyitire Popu na akĩmũikia njera akĩmũhingĩra mwaka-inĩ wa 1798, na kwoguo ũrathi ũgĩkĩhinga o ũrĩa warathĩtwo nĩ ũkahinga. Berthier na mbũtũ yake makĩnyita Popu Pius wa Gatandatũ na makĩmũruta gĩtĩ kĩa ũnene matekũmũrĩra marĩĩgu. Igũtha rĩu kũrĩ ũtongoria wa mapopu rĩarĩ inene, no kũringana na Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 12, nguraro ĩyo njũru nĩ yacokaga kũhona, na thĩ yothe yũkĩrĩrwo nĩ hinya ũcio wa mapopu na nditi nene rĩngĩ. Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 12. Ĩkuuga, Nyamũ ĩyo ĩgĩathana na ũhoti wothe wa nyamũ ĩrĩa ya mbere ithenya rĩayo, ĩgĩtũma thĩ na arĩa othe matũũraga kuo mahooyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringa rĩayo rĩa kĩũrago. Ta wĩcirie ũrĩa ũrathi wa Bibilia ũrĩ wa magegania na ũrĩa ũtũguũrĩirie atĩ Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa magekĩka mahinda mokĩte. Ũndũ ũcio ũratũruta atĩa igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩtũma twĩhoke ciĩranĩro cia Mwathani, o na iria tũtarona ikĩhinga? Mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 12 mweri wa gatandatũ, mwaka wa 2022, kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ kĩroiga kũgwa nja ya ma. Kũgwa nja ya ma. Tũthome Thesalonike wa kerĩ igĩrĩ mũhari wa gatatũ, wa kana, na wa 9 nginya wa 12. Thesalonike wa kerĩ 2 mũhari wa 3, Mũtikareke mũndũ o na ũrĩkũ amũheenie o na atĩa, nĩ gũkorũo mũthenya ũcio ndũgakinya ũhoro wa kũregana na watho ũtakinyĩte, o nake mũndũ ũrĩa mũregi watho ataguũranĩirio, o ũcio ũtuĩrĩirũo cira wa kwanangwo. Mũhari wa 4, Nĩagokĩrĩra na etũũgĩrie igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe gĩĩtanĩtio na Ngai na kĩrĩa gĩothe kĩhooyagwo, nĩgeetha aikare thĩ kũu thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai, agĩĩtuaga atĩ we mwene nĩ Ngai. Mũhari wa 9 nginya wa 12, Mũndũ mwaganu nĩagoka na hinya wa Shaitani, na nĩagakorwo e na hinya wothe wa kũringa ciama cia maheeni, na gwĩka maũndũ ma magegania ma maheeni, na ahũthĩre maũndũ mothe ma waganu kũrĩ andũ arĩa a kũniinwo. Makaniinwo tondũ nĩmaregire kwamũkĩra na kwenda ũũma nĩguo mahonokio. Tondũ ũcio Ngai nĩamarehithagĩria hinya wa kũmahĩtithia ũrutage wĩra thĩinĩ wao, nĩguo metĩkagie o ũhoro wa maheeni. Marigĩrĩirio nĩ atĩ andũ othe arĩa maaregire ũhoro wa ma magakenagĩra o kwĩhia nĩmagatuĩrwo. Paũlũ oigĩte atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria? Nĩ maũndũ marĩkũ aheanĩte kuumbũra ũrĩa nyamũ ĩhaana na thirikari ya ameni-Kristo? Mũtũmwo Paũlũ nĩ aheanĩte mũkaana kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa Akristiano gĩa kũgwa kuuma ũũma wa kiugo kĩa Ngai. Paũlũ nĩ agiĩkaga nĩ ũndũ wa mbeũ cia ũregani ũrĩa warĩ ho kanitha-inĩ ya Kĩrĩkanĩro Kĩerũ, ũrĩa ũngĩcoka ũgaacĩre mĩaka magana maigana ũna mbere ya gũka gwa Kristo hingo ya kerĩ. Injiri ya maheeni nĩ ĩngĩcoka ĩingĩre kanitha-inĩ kuogomia kiugo kĩa Ngai. Shaitani nĩwe wĩ thutha wa wĩhia akĩũtindĩka. Nĩwe mũndũ wa wĩhia, ũrĩa we, ũrĩa wendaga mũno gwĩtũgĩria gũkĩra maũndũ mothe marĩa metagwo Ngai, na aikare hekarũ-inĩ ya Ngai, ũrĩa twathoma Thesalonike wa kerĩ 2 mũhari wa 4. E mũhenania mũnene. Ũcio mũhenania mũnene nĩagakararia kĩndũ o gĩothe gĩtagwo Ngai kana kĩrĩa gĩthathayagio, na nĩagetũgĩria mũno, o na nĩagaikara hekarũ-inĩ ya Ngai etuĩte atĩ we nĩwe Ngai. No mũhenania ũrĩa mũnene ahũthagĩra andũ kũhingia mĩoroto yake. Maũndũ marĩa me ibuku-inĩ rĩa Danieli na nyamũ ya kũguũrĩrio monanagia atĩ rũhĩa rũnini rwa Danieli 7, nyamũ ĩrĩa ya ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na 14, na ũrĩa ũtarĩ wa watho wa Thesalonike wa kerĩ 2, ciothe irũgamĩrĩire kĩũmbe kĩmwe. Ibuku rĩgwĩtwo The SDA Bible Commentary riugĩte ũũ: Tũngĩringithania ũrathi wa Danieli wĩgiĩ thirikari ĩrĩa ĩrumaga Ngai ĩrĩa ĩgaacoka ithenya rĩa Roma ya ndini cia maheeni, na mbica iria tũgĩaga nacio twathoma ũrĩa Johana aandĩkĩte wĩgiĩ nyamũ ĩrĩa ĩhaana ta ngarĩ, ciothe iratuonia maũndũ maingĩ mahanaine gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio matatũ: rũhĩa rũnini, thirikari ya nyamũ, na nyamũ ĩtarĩ na watho. Ũndũ ũratũma tuuge atĩ Danieli, Paulo na Johana maaragia ũhoro wa thirikari o ĩyo ĩmwe, ũthamaki wa mapopu. Ũhoro ũcio wĩ SDA Bible Commentary, Volume 7, karatathi ka 271. Nĩ ũndũ wa bata mũno kũririkana atĩ ũrathi wa Bibilia nĩ ũratwĩra ũhoro wa ndini iria itaathĩkĩire kiugo kĩa Ngai, igekĩra ũrutani wa andũ ithenya rĩa ũhoro ũrĩa wa ma, na igatiga ũhoro wa ma wa Bibilia. Morathi macio maheanĩtwo nĩ Ngai na wendo mũnene nĩguo ahaarĩrie andũ ake nĩ ũndũ wa gũka kwa Jesu. Morathi maya mareganĩte na ndini cia maheeni tondũ nĩ cieheretie ũrutani kuuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, o na gũtuĩka arũmĩrĩri no makorũo matarĩ na ũhoro mararutwo maũndũ matiganu na kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 4. Hekuuga ũũ, Ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩ uumĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Inyuĩ andũ akwa, umai kũrĩ we, nĩ getha mũtikagwatanĩre na mehia make, na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake. Ndũmĩrĩri itũ ĩgiĩ ũtongoria ũrĩa ũheenetie andũ mamilioni maingĩ. O na gũtuĩka andũ acio nĩ mahĩtithĩtio, Kristo nĩ amendete mũno. Nĩ ũndũ ũcio, no mũhaka tũmatungatĩre o ta ũrĩa Kristo angĩmatungatĩra. Mathayo mũgwanja mũhari wa 12 ĩkuuga, Nĩ ũndũ ũcio, maũndũ-inĩ mothe, ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa mũngĩenda mamwĩkage, nĩ gũkorũo ũcio nĩguo watho wa Musa na ũrutani wa Anabii. Twagĩrĩirũo kũhũthĩra ũtaaro ũcio atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ hinya wa nyamũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na 14? Mũthenya wa Jumaine tarĩki 13 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2023, mũtaratara wa mũico wa caitani. Ũcaria wa kũhanania wonanagia ũrikĩru wa kwaga kwĩhokeka kwa mabiacara manene ona thirikari. Mamirioni meyũragia nĩkũ kũrĩ mũndũ ũmwe mwagĩrĩru kĩmĩtugo ũngĩatha thĩ. Morathi ma kũguũrĩrio matambũraga hinya wa nyamũ taguo ũmwe ũrĩa, rungu rwa iburi rĩa wathani wa ũnyitanĩri wa ndini na thirikari, ũgakorwo arĩ guo hinya ũrĩa wĩtĩkĩtio kũiganĩra itemi rĩrĩ. Thoma Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 12 nginya 14. Hĩa icio 10 wonire nĩ athamaki 10 arĩa mataheetwo ũthamaki, no nĩmakaheo wathani ta athamaki, maathane ithaa rĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Nao nĩmakarũa na Gatũrũme, no Gatũrũme nĩkamatooria, tondũ nĩwe Mwathani wa aathani na Mũthamaki wa athamaki, na andũ arĩa agaakorwo hamwe nao nĩ arũmĩrĩri ake arĩa metĩtwo na magathuurwo, na nĩ ehokeku. Nĩ atĩa Johana arataarĩria cionanio cia mũico thĩinĩ wa historia ya thĩ? Nĩ ũtiganu mũnene ũrĩkũ ũrĩ haha? Hena maũndũ matatũ ma bata mũnene marĩa Johana aronania gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ. Mbere, mahinya mothe ma gĩsiasa mena mwĩcirĩrie ũmwe, na hinya na ũnene wao ũkaheanwo kũrĩ nyamũ. Kerĩ, mũnyitanĩro ũyũ wa mahĩtia ũhũraga mbara Jesũ owe Gatũrũme. Na wa gatatũ, thĩinĩ wa mbara ya mũico thĩ, Kristo na arũmĩrĩri ake nĩo ahotani. Na nyamũ ndĩahotire, Jesũ nĩwe mũhotani. Hihi nĩũrĩ weciria nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũcukani akahũthĩra anyitithanie ndũrĩrĩ? Historia nĩ ĩcokagĩra yo nyene. Tũraguũkĩrwo nĩ morutani ma goro kumana na kũgũa kwa ũthamaki wa Kĩroma, rĩrĩa tharĩko cia Njĩrĩmani mwena wa rũgongo mamakanagia igũrũ rĩa kũgũithia Europe ya ithũĩro, mũthamaki wa Kĩroma Constantine akĩgarũrũkĩra ndini. Wathani wa kanitha ũkĩnyitana na hinya wa thirikari, ĩgĩtuĩka itharaita rĩrĩa Constantine aabataraga. Ũthii wa na mbere wa gwĩkĩra hinya ũtheru wa Jumabiri mwaka-inĩ wa 400 wataragĩrĩrwo gĩsiasa ona kĩndini ũnyitithanie ũthamaki ihinda-inĩ rĩna mathĩna. Constantine endaga ũthamaki wake ũnyitanĩre na kanitha wa Kĩroma, naguo wendaga ũthamaki ũcio ũgarũrũke. Mũhistoria wĩ gatũ Arthur Weigall aandĩkĩte wega atĩ kanitha yathondekire ũtheru wa mũthenya wa Jumabiri, gĩtũmi kĩnene tondũ warĩ mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kiumia wa gũkũngũĩra riũa. Tondũ warĩ mũbango mũrũmu wa Gĩkristiano kũgarũrania maruga ma gĩcenji marĩa makumĩtio nĩ andũ kũgerera ũndũire na mamahe ũigananu wa bata wa Gĩkristo. Nĩ ibuku rĩtagwo The Paganism in Our Christianity. Nĩ iratathi rĩa magũrũ-inĩ 145. Ihinda-inĩ rĩa gĩthigithanio kĩnene, rĩrĩa thĩ yothe ĩgakorwo na guoya, ruo, na andũ magakorwo makuĩte ngoro makĩenda tu mũndũ wa kũrehe thayũ na ũgitĩri, ũũ nĩguo ũhinyĩrĩria weyambararirie mahinda mahĩtũkĩte, na ti kĩhooto gwĩciria atĩ gũtingĩhana ũguo rĩngĩ. Kũringana na ũrathi, he kĩũndũ gĩkarehe o rĩngĩ maũndũ maya ma mũrigĩrĩrio. Ona gũkorwo nĩ ũritũ kũmenya ũrĩa maũndũ maya magekũnjũra, thĩ nĩyonete ũrĩa mogarũrũku manene mangĩũka na ningĩ na ihenya rĩnene. Ona gũkorwo tũtirĩ na ũtarĩria wa kĩrĩa kĩroka, nĩ wega twĩharĩrie igũrũ wa o kĩrĩa kĩngĩgĩũka. Mũthenya wa Jumatano tarĩki 14 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Rũũri rwa nyamũ. Thoma Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9. Nake mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio angĩ erĩ akiugaga anĩrĩire atĩrĩ, mũndũ angĩthathaiya nyamũ ĩyo o na mũhianano wayo, na agĩe na rũũri rwayo thiithi-inĩ wake kana guoko-inĩ gwake. Reke tũringithanie na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Nĩ kũ rũũri rwa nyamũ rũrekĩrwo? Rora gũcokerithia maathani nĩ 6 mũhari wa 8. Mohagĩrĩrei moko-inĩ manyu na ũmekagĩre thiithi-inĩ ta kĩririkania. Nayo gũcokerithia 11 mũhari wa 18 ĩgathiĩ na mbere gũtwĩra, tondũ ũcio ririkanagai mawatho maya na mũmaigage ngoro-inĩ cianyu, mohererei moko-inĩ manyu, o na mũmekĩre mathiithi-inĩ manyu, matuĩkage kĩririkania. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩĩrĩ ĩna ũtiganu harĩ andũ a Ngai ũkĩringithania na arĩa maamũkĩrire rũũri rwa nyamũ? Gĩkundi kĩmwe kĩragoca nyamũ na gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ kĩigaga maathani ma Ngai o hamwe na watho wa kana ũrĩa ũmwe ũnene wa nyamũ weciririe kũgarũra, na mena wĩtĩkio wa Jesũ Kristo. Ũcio nĩguo ũtiganu. Akĩrutithania wĩra na nyamũ cia iria-inĩ na thĩ nyũmũ, mũcukani akĩgeria kũhũthĩrĩria wathani wa Ngai na gũtharĩkĩra ngoro ya ũgooci yũĩkaine ta Thabatũ. Ruoro rwa nyamũ rũgekĩrwo thiithi-inĩ kana guoko-inĩ. Thiithi nĩ mũhiano wa kũrĩa thamiri, itũmi, na matua ikoragwo. Guoko, ũtiganu na ũguo, nĩ mũhiano wa ciĩko na mĩĩkĩre ya maũndũ. Mũthenya nĩ ũroka, na no gũkorwo arĩ na ihenya gũkĩra ũrĩa tũreciria, atĩ mawatho mahĩtũkio ma kũhinyĩrĩria wĩyathi witũ wa kĩndini. Arĩa gĩthamiri marũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai na makaiga thabatũ ĩrĩa ya ma ya Mwathani nĩmakonanĩrĩrio ta o arĩa mararegana na ũnyitanĩri na wega wa arĩa mamarigicĩirie. Arĩa matĩaga thabatũ ya Bibilia nĩmakanĩrĩrwo na rũmena ta thũ cia watho na matua. ta arĩa marahĩrĩgũra hĩgĩ cia mawatho ma arĩa mamarigicĩirie, na kũrehe ngucanio na ũhahami, na gwĩtia matua ma Ngai kũrĩ thĩ, thamiri ciao cia gĩko igakĩanĩrĩrwo ta ngũrĩrĩru ciũmĩtie ngoro na itangĩathĩkĩra nĩciirĩte kana tuge kũira wathani mawathani mau ma andũ magagĩthitakĩrwo gũkorwo na rũmena kũrĩ thirikari. Rĩu nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White rĩtagwo The Great Controversy, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 592. Kanitha wa Kĩroma ũtuaga atĩ Jumabiri nĩyo rũũri rwa ũnene wa gĩkanitha. Nĩguo, kanitha wa Gatoreki nĩ ugaga atĩ kũgarũra kũu kwarĩ gĩĩko kĩayo, na gĩĩko kĩu nĩ ruoro rwa hinya wayo wa gĩkanitha na wathani igũrũ rĩa maũndũ makoniĩ ndini. Nĩ ibuku rĩtagwo kana nĩ review ĩtagwo The American Catholic Quarterly Review, January 1883. Kũguũrĩrio ĩrathaga atĩ ihinda rĩũkĩte, hĩndĩ ya ngucanio cia ndũrĩrĩ ciothe, thĩ itũ ĩkang'ethera kĩũndũ kĩa hinya mũkĩrũku gĩsiasa, arĩa makuhanĩrĩirie, kĩndini ona mĩgarũrũko ya mĩtugo, ĩrĩa thĩinĩ wa ũigi wa Jumabiri nĩũgekĩrwo hinya ona ũtuĩke ruoro rwa nyamũ. O rĩngĩ, ũrĩa ũũ wothe ũgekũnjũra tũtiĩrĩtwo. Maandĩko matũheaga na wariĩ matemo, no nĩ maiganu ma gũtuonia atĩ mbara nene nĩ ĩkuhĩrĩirie gacũmbĩrĩ gũthiũrũrũkĩria ũhoro ũkoniĩ ũgooci kana nĩ nyamũ ona kana nĩ Mũũmbi, na atĩ thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja nĩ ĩgakuua itemi inene ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ andũ manakorwo magayũkanĩtio mĩhari-inĩ ya gũkorwo mwena wa Ngai kana mwena wa Caitani? Nĩkĩĩ gĩtũmi atĩ tũtingĩikara ta Njagatha? Tũngĩmenya atĩa nama nĩ mwena waũ tũrĩ thĩinĩ waguo? Mũthenya wa Aramithi tarĩki 15 mwaka mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023, kĩgerio gĩa thabatũ. Ona rĩu rĩngĩ kĩharo nĩkĩraharĩrio nĩ ũndũ wa manyamaranio marĩa mokĩte. Kũrĩ mweri 6 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2012, Popu wĩtagwo Benedict wa 16 nĩagĩire na mĩario ya naihenya na andũ aingĩ gũkĩra 15,000 arĩa magomanĩte thĩinĩ wa St Peter's Square thĩinĩ wa Rome atĩ mũthenya wa Jumabiri no mũhaka ũtuĩke mũthenya wa kĩhurũko kũrĩ andũ othe, nĩguo andũ makoragwo na wĩyathi wa gũkorwo na bamĩrĩ ciao na o ũndũ ũmwe na Ngai. Akiuga kũgitĩra Jumabiri no ũndũ ũmwe na no ũndũ ũmwe na ũkorwo ũragitĩra wĩyathi wa kĩũmũndũ. Ũyũ ti ĩni ũndũ ũmwe na kũhatĩrĩria amwe maige mũthenya ũyũ ũrĩa arĩ ũtiganu na thabatũ ya Bibilia, no nĩyonanagia atĩ ũndũ ũcio wa Jumabiri ta guo mũthenya wa kũhurũka, no kũna kũna ũndũ wa ma. Rĩu kana ihinda rĩũkĩte, mawatho nĩmakahĩtũkio na arĩa na thamiri njega makarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na maige thabatũ ya ma nĩmakagwetwo ta aregani a maũndũ mega ma arĩa maikaranĩtie nao. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ngucanio, andũ ehokeku a Ngai na ũndũ wa wega, ũtugi wake na kũgerera hinya wake, makarũgama ki na wĩtĩkio wao mamũrũmĩrĩre we. Matikeneana nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrĩrio. Ũtiganu na ruoro rwa nyamũ, makamũkĩra mũhũri wa Ngai. Mĩhũri yahũthagĩrũo mahinda ma tene gwĩkĩra ũira maandĩko ma bata ma gĩthirikari. Na ithuĩ no tũkĩhoke kuona mũhũri wa Ngai ũtemetwo thĩinĩ wa watho wake. Mĩhũri ya tene yarĩ ruoro rwa mwanya rũkonainie na mwene. Isaia ũrĩa mũnabii oigaga, cokanĩrĩria mohoro macio, ũmahũre mũhũri, matuĩke kĩrĩra harĩ arutwo akwa. Nĩ ibuku rĩa Isaia 8 mũhari wa 16. Reke tũthome ibuku rĩa Thama 20, tũkwanjĩrĩria mũhari wa 8 nginya 11. Menyagĩrĩra mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6. Mũthenya wa mũgwanja nĩ mũthenya wa kũhurũka ũrĩa wamũrĩirwo Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra wee mwene, mũrũguo, mwarĩguo, ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, ũhiũ waku, o na mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Amu niĩ Mwathani ndombire igũrũ na thĩ, iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria ikoragwo kuo mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja ngĩhurũka. Kwoguo niĩ Mwathani nĩndarathimire mũthenya ũcio wa thabatũ ngĩwamũra. Nĩ maũndũ marĩkũ mambatĩrie haha ma mũhũri wa kĩbibilia ũrona thĩinĩ wa watho wa thabatũ? Nĩ ũtiganu ũrĩkũ wĩho gatagatĩ-inĩ ga thabatũ na mawatho marĩa mangĩ mothe? Watho wa thabatũ wambatĩrĩtie maũndũ matatũ makoniĩ mũhũri wa ma. Mbere, rĩĩtwa rĩa mwĩkĩri mũhũri, Mwathani Ngai waku. Na hau tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa 10. Kerĩ, mwandĩki wa mũhũri no Mwathani ũrĩa wombire. Thama 20 mũhari wa 11 nĩ twakorwo twathoma, kana mũũmbi. Na gatatũ, kũrĩa kũrĩ kwa mwene mũhũri, igũrũ, thĩ, iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo. Thama 20 mũhari wa 11. Kũringana na kũguũrĩrio 7, twambĩrĩrie mũhari wa 1 nginya wa 3, ĩroiga, thutha wa ũguo ngĩona araika ana marũgamĩte kona-inĩ iria inya cia thĩ, marigĩrĩirie huho iria inya nĩgetha gũtikagĩe rũhuho rũkũhurutana thĩ nyũmũ kana iria-inĩ, o na kana rũhurute mũtĩ o na ũmwe. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ akĩambata oimĩte mwena wa irathĩro, ena mũhũri wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Akĩanĩrĩra araika acio ana arĩa mahetwo hinya wa gũthũkia thĩ na iria, akĩmera atĩrĩ, mũtigathũkie thĩ kana iria kana mĩtĩ, kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia kũhũra ndungata cia Ngai witũ mũhũri mothiũ-inĩ macio. Mũhũri wa Ngai wĩkĩragwo o mathiithi-inĩ maitũ, mũhiano wa meciria maitũ. Jesũ nĩ atĩĩte wĩyathi wa gũthuura gwitũ. Aratwĩta tũmwĩtĩkĩrie athondekerere meciria maitũ na hinya wa Roho wake Mũtheru, nĩguo wĩtĩkio witũ ndũkae gũthũkio kuma hĩgĩ-inĩ ya wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ibuku rĩa Efeso 4 mũhari wa 30 ĩroiga atĩrĩrĩ, Tigagai kũiguithia Roho Mũtheru wa Ngai kĩeha, Roho ũcio nĩwe mwekĩrirwo e rũũri rwa kũmenyithania na ma atĩ mũthenya nĩũgakinya mũkũũrwo. Kwoguo tũtaũkagwo atĩ arĩa ehokeku nĩo arĩ arĩa mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Tũgũthomete Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. No nĩ tũgũcokera haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ, na hamwe na maathani mau nĩrĩa kana rĩrĩa hinya wa nyamũ weciririe kũgarũra. Ibuku rĩa Danieli 7 mũhari wa 25 ũgatwĩra nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na ahinyĩrĩrie andũ ake arĩa atheru, o na agerie kũgarũra mahinda na mawatho marĩa matue, nao andũ arĩa atheru nĩmakaneanwo moko-inĩ make kwa ihinda rĩmwe na mahinda merĩ na nuthu wa ihinda. Nĩ mohotomu marĩkũ ũrona magĩthiĩ na mbere thaa ici maronania na njĩra nene mangĩrũmĩrĩria kũgirĩrĩrio kwa wĩyathi witũ wa kĩndini? Nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩtigarĩte o ũndũ ũmwe? Mũthenya wa Jumaa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023, rĩciria rĩa ndandũku rĩrĩa aregani moĩkaine Protestantism kana Protestanti magatambũrũkia guoko makĩre mũkuru na manyite guoko kwa hinya kwa Roma rĩrĩa ĩgakinya mũrĩmo wa irima rĩ nduma, mageithanie na moko na maroho, rĩrĩa rungu rwa hinya rwa aya atatũ manyitanĩte, bũrũri witũ nĩguo the United States ũkaregana na mĩrũgamo yothe ya gatiba nĩyo constitution yao ta aregani Protestant na thirikari ya Republican, na nĩmagateithĩrĩria kwambatĩria maheni ma papa ona mawara make. Hĩndĩ ĩyo no tũmenye ihinda nĩ ikinyu rĩa ciĩko cia kũgegania cia Caitani na mũthiro nĩũkuhĩrĩirie. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩtagwo Testimonies for the Church Volume 5, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 451, rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White. Twendete kũhũthĩrĩria ũma atĩ Jumabiri nĩ mũthenya wa kũgoca wa mahinya ma ũregani thĩinĩ wa rũgano rwa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Jumabiri nĩ mũthenya wa mũhiano mwĩkĩrĩre mũno, ũguũragia wara ũtangĩmenyeka na ũrutani wa ndamathia. Ũyũ, ũgarũri wa watho wa Ngai, waragia na gĩko kĩmwe kĩhũthũ kĩhumo kĩa rũmena rwa ndamathia kũrĩ Ngai thĩinĩ wa mbara ĩno ya ũũmbi wothe. Ũhũthũ waguo nĩ maheni ma igũrũ mũno. Ndamathia yanageria gũtunyana handũ ha Ngai thĩinĩ wa ũũmbi, ĩkĩgeria gwĩtua yo nyene ta arĩ we wagĩrĩire gũkorwo akĩgoocwo kũna, no agĩkararania atĩ watho wa Ngai ti wa kĩhooto, atĩ nĩwagĩrĩire kũgarũrwo. Ndamathia nĩagarũrire watho harĩa ũnyitanĩire o harĩa Ngai atambũragwo ta mũũmbi na mũkũũri. O ũndũ ũmwe, o ũrĩa ũmwe wagĩrĩire nĩ kũgoocwo. Thama 20 mũhari wa 8 nginya 11, Ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrathomete na gũcokerithia maathani ithano, no rekei tũthome Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11 ũrĩa ũroiga atĩrĩrĩ, we Mwathani na Ngai witũ-rĩ, nĩwagĩrĩire kũgoocwo na gũtĩo na kũgĩa na ũhoti, nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, nacio ciombirwo na ũndũ wa kwenda gwaku, na ikĩgĩa na muoyo. Nayo Kũguũrĩrio 5 mũhari wa 9 ĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ, nao nĩmainire rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, we nĩwe mwagĩrĩru wa kuoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo na kũmethũra tũtembe tũu twarĩo, tondũ we nĩworagirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku kuma mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na ũndũ na andũ othe o na ndũrĩrĩ ciothe. Na mũhari wa 13 ũkoiga, ngĩcoka ngĩigua ciũmbe ciothe irĩ kũu igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ na iria irĩ rungu rwa thĩ na iria irĩ iria-inĩ o na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio ikĩina atĩrĩ, ũgooci na gĩtĩo na riri na ũhoti irogĩa kũrĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na kũrĩ Gatũrũme nginya tene na tene. Nacio ciũmbe iria inya irĩ muoyo ikiuga atĩrĩ, Amen. Nao mũhari wa 14, nacio ciũmbe iria inya irĩ muoyo ikiuga atĩrĩ, Amen. Nao athuri acio magĩkĩgũithia thĩ makĩhoya. Ũgarũri wa watho to rũmena rwa ndamathia harĩ wendi wa Mwathani, nĩguo watho, wambararagia, ningĩ no ageragia gũtunyana handũ ha Ngai atuĩke ũndũ wa kũgoocwo. Ũũmbi wothe ũngĩamũkĩra kũgarũrwo gũkũ kwa watho no kũmũhe ũhotani. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩtagwo The Closing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Message, rĩandĩkĩtwo nĩ Angel Manuel Rodriguez. Nĩ iratathi rĩa magũrũ-inĩ 53 na 54. Ciũria cia ndereti. Ona tũgĩikaraga na wetereri ona gũcũthĩrĩria ciĩko cia mũrigĩrĩrio, nĩkĩ no mũhaka twĩmenyerere kũingĩra thĩinĩ wa gũkĩrũka mĩhaka tũtegwĩcũrania, ĩyo nĩyo ĩtagwo fanaticism, na gũtua mĩthenya kana kwaria makĩria ma ũrĩa tũguũrĩirio nĩ roho wa ũrathi, nĩyo pencil of inspiration. Nĩ mogwati marĩkũ meho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ maũndũ marĩa twarĩtie na ũkĩrũki wa mĩhaka ya ũndini magĩte kũhinga hĩndĩ ĩrĩa tuugĩte nĩmekũhinga? Kĩũria gĩa kerĩ, o rĩrĩa tũngĩeherera mĩtino ĩrĩa mĩgwete hau kabere thĩinĩ wa ciũria cia ndereti, tũngĩcokeria atĩa arĩa mangiuga atĩ ũhoro witũ ũkoniĩ ruoro rwa nyamũ na mĩnyamario citingĩhana kana citingĩhinga, gĩtũmi ona gũtironania arĩ ũndũ ũngĩhotekeka? Ũkĩrorania na maũndũ marĩa meho thaa ici thĩinĩ wa thĩ, nĩkĩ mũhari ũyũ wa mwĩcirĩrie ona wakorwo igũrũ igũrũ ndũroneka ta ũndũ mũkinyanĩru, kũna ũtarĩ mũkinyanĩru ona thutha wa maũndũ mothe? Thutha wa maũndũ mothe, rora ũrĩa na ihenya mogarũrũku mangĩũka thĩinĩ wa thĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, lesson itũ ya nĩ yathira, rekei tũcokie ngatho. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũratũruta ũhoro wa thikũ cia mũico. Nĩ ũratuonia nĩ ihinda rĩa gũcagũra na tũtirĩ na handũ ha gũikara ta njagatha tũtarĩ nyama-inĩ kana rũũa-inĩ. Tũteithie Ithe witũ nĩgetha tũmenye atĩ twagĩrĩire gũikara harĩ Jesu, ona gũikara thĩinĩ waku, ona tũteithie na Roho waku Mũtheru nĩgetha tũmĩrĩrie thĩinĩ wa ũrutani wothe wa kĩũngai. Tũrahoya wendi waku ũhinge rĩu igũrũ ritũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.